Wagi wa mbeca timu cia airĩtu nĩ ũragwetwo ta kĩvĩngĩci kĩnene kĩrĩa kĩrarigĩrĩria taranda ciao gũkũra matũra-rĩ. Wanathengia ya gũkorwo rũvonge rwa mũvira wa magũrũ rwa FKF nĩ rũrageria gũtabania ngucanio cia airĩtu vandũ vamwe nĩguo kũgũithia ngarama ya mũthako. Timu nyingi ni iraremererwa ni gukorwa itirĩ na uvoti wa mbeca. Tunapitia mashida nyingi sana. Kwanza kama msimamizi wa mpira ya wanawake, unapata kama sasa tumemaliza league last season. Registration yenye nimepata ni ya teams chache kuliko hata 10. Kifedha kwanza, it's a very complicated issue. Unapata teams hazina pesa ya kuweza kujiregister. Ukiregister bado una pesa ya kutravel. Maundu make mĩciĩ na aciari kũvingĩrĩria ciana ciao cia airĩtu nĩ kũragwetwo ta gĩtũmi kĩngĩ kĩrĩa kĩracukuma airĩtu kũgonderera gwĩtũma mũthako ũyũ ũrĩa mangĩũtũmĩra gwĩkũria mũtũrĩre. Imekuwa ngumu sana kupata pia wasichana wenye wanajituma na mpira. Wasichana wamegeuzwa wakakuwa mambo mingi sana yao ni ya kinyumbani. Kuna pia ugumu wa kuweza kupata ile nguvu, kuweza kucheza hii mchezo ya wanaume. Kuna ile self esteem, wasichana wengi tunalemewa sana ikifika ni hapo. Ta njĩra ya gũcaria kĩvonia na kũgwatĩrĩra taranda cia airĩtu arĩa marathaka mũthako ũyũ, rũvonge rwa FKF na ngwatanĩro na Kĩnyuamugo rugakorwo rũgĩtabania ngucanio gĩcigo mbunge kĩa Manyata mwambĩrĩrio ũrĩ wa mweri ũyũ wa Kairi. Buzi wajipange pia klabu zao zikiwe strong. Sasa nikijenga vilabu zingine kila kitu iko sawa sawa. Nione vilabu imesimama, nione sport imesimama hapa. Lakini kabla mwaka hija pita, I'm starting a league for Manyata. Tournament for Manyata. Ndio tuamue machampioni wa Manyata ni nani. Kuna namba ya marifari ya airĩtu nĩ 6 ĩkĩringanithua na marifari 100 andũ arume. Mweke nĩ ũravecwo no kuoywo nĩ FKF nĩguo mathomithio mĩtaratara na mawatho ma mũvira ũyũ nĩguo matuĩke gũkorwo makĩrĩra taranda ciao. Vandũrĩ va Kameme TV nĩ kaunti ya Embu, niĩ mbĩta Dennis Fundi.